Mama na huko. Good. Wow. Hi and Brighton, mwena mudogo ito Laura, karibuni sana. Na aria angi othe maroka. Turufena Shiro, tuiregaine tene Turufena Shiro, ona Laura ndimwiriga, ona Brighton ndimwiriga, Veronica Wanjiku, kana mukoragwo wira twiraibu muthi ni weekend. Nende mwe party after party. Party after party. Wasamita ke kwirega mundu witu. Mobi Sadman, Tangulini. It's been long since I saw you. Rosa Jeli wetu rai na weira. Haroni Karathi, how are you doing? Hi Ramadhan we. Oh Ramadhan maikarire kuria igucirio cio no mugafu. Ramadhan iramatwara maheja. Schedule back to back. Gutire kuhomoka. Kigeithike muno makiria mwari wa ithe witu. No ngewe guku. Teresa Waroi, how are you doing? Wetu rai na weira Zipijo Senda kuna no wa Boy Beth wa Ngoye kuria Joska. No gatwiraga wikumba ithe tugakugithagia na kuri ori. Ta ururu wanju kwe ha mwiki. Beth wa Ngoye Joska. Ndiga kuga ati andu amegu Kenya matiroragĩra ai. Na mekwa ingi. Makaugaga haria mari. Ni nigetha makageithia. William Muiruri niko ndani ni Bishop Dr. Mark William Muiruri. Gaithika muno makiria Bishop, asante sana nigukorwo wi hamwe na ithui. Zipi Jose kule Lebanon kudugu aje ati tugire Sabusek icio ni irio. Icio ni irio. Cia bururi uriku. Atiri irio na ria twari Egypt twakiriaga kumbus. Kumbus ni kimwe kiho gitahiaga gitarugagwo na maguta. Yes. Mundu witwo Bishop Lee ekure Johannesburg, South Africa. Yes. You know, na riu twame andu agote ni meguthima kiuga tuma na andu South Africa by the way now. Karibu sana. Noi haha kuma Turkey, noi haha kuma kule Germany. Yes. No twire Frankfurt. Frankfurt ikoragwo ku Frankfurt. Ya na UK. Frankfurt na turo kuriri. Frankfurt. Atiriri. Ni bururi. Aitagwo guo. No nginya ko ni oi. Frankfurt iko yetu ire. Wa mwere invag mo bisad mani kule Germany. Tuirai Frankfurt ikoragwo ndio na taida akoti Germany UK. Frankfurt. Turuti Denmark. Hapana sio Denmark. Ni town in Germany. Frankfurt is a town in Germany. Yes, dikorete muno. Na riu ni ngiu ginya andu akuri ya Manchester mama maragitwirorera. Yes. Manchester ikuri UK, no ko kwina ni Southampton. Ni ko kwina Southampton. Yes. Na kafikira gita Southampton giko UK. Ni kia UK. Riu koguo Veronica Wanjiku arauga I think ni UK. Hapana ni Germany. Frankfurt is in Germany. Germany. Ti Germany. Germany. Anyi dhorosio. Nicholas Omoni niko hapa kwa buti ya hiyo lori. Yes. Lori gani? Siku yako hapo. Ko turashuka mai tuikarire higa. Shiro auga Frankfurt is in Germany. Thank you so much. Asante sana. God bless you so much na karibuni sana. I have my friends here. We have Mr. Ndicho. Yes. Director wa Harvest Property Harvest Company Harvest Investment Company Limited. Yes, kabisa sana. Asante. Atwa mudhara mbaga pronounce Frankfurt. Digwetagwo Frankfurt uguo tuona yandikitwo ni Frankfurt. Ni Frankfurt. Na ni gatauni ti bururi. Ti bururi ni gatauni ati. Diga ndoko. Frankfurt. Anyway, that's good. Riu muthe ndienda kwamba kugeithio ni director, nabe tugeithio ni ageni. Ngogete na mugunda-ini, tabe tugeithio ni mama haha, tugeithie mama. Yes.
Okay, muriega eroreri ya Baruthi TV itagwo Cera wa Gicuhi. Yes. Kumo gitengero giki. No ni ndaigua ta ngwenda guka gukiona. Wari wa gitengera. Ni munene muno. Rĩrĩa ndĩraiguire ũhoro wa mũgũnda ũyũ. Yes. Tagwo Bethel. Ndaiga nĩ ngũka kuona. Ndĩrakĩarĩria Baruthi. Aranjĩtĩkĩra wega mũno. Yes. Amũhũrĩra thimũ aranyamũkĩria wega mũno. Na aretĩkĩra gũka kũndehe nyone mũgũnda. Rĩu nĩ thiĩte na ngaikũrũka mũgũnda. Yes. Na ngawĩyonera. Mũndũ aciraria ũhoro wa kũndũ kũraihu na nĩho tũrĩ. Thiĩte na ngaikũrũka mũgũnda. Nĩ mũgũnda-inĩ. Rĩrĩ twĩ mũgũnda-inĩ. Kũnginya nĩ mũrĩme. Nĩ werorera wega. Nderorera. No ikũrũka nginya na harĩa kĩanda. Na ndona wegwatĩra na harĩa kĩanda. Na gũkĩanda na ndoya tĩri na ndegwatĩra. Aya. Kũringana na maandĩko. Ũrĩa maigaga ndegwatĩra mbere kĩa kĩmaandĩko. That's good. Nĩ gwa gũkenia. Nĩ gwangenia mũno mũno mũno. Nĩwona thitima? Ndona thitima. Nĩwona maaĩ? Ndona maaĩ. Nĩwona estate icio ciothe tugaga cia rita-inĩ na haha? Ciothe ũguo nĩ ũhoro wa ma. Ũcio nĩ ũhoro wa ma wothe waragio. Baibũ negerete ha? Tũtuma na haha thutha wa ngari. Bara-inĩ. That's good. Na ĩrĩa ĩngĩ? Nĩ mwana ũrĩa ũngĩ wa kĩanda. Wa bara. Ĩnĩ by the way ona rĩrĩa ndĩraiguire thogora ũcio rĩ. Nĩ Gĩtengera. Tondũ ndĩ mũikari wa Gĩtengera. Koguo rĩu mbei ĩyo nĩ ĩrambire ĩrandukania. So ũrĩa wĩ hau nĩ ageria ũrĩa wothe ekũhota. Na nĩ tũraheo chance njega mũno ya kwamba kũigĩrĩra 200,000. Icio ingĩ ũkaheo mĩeri 6 rĩhe. That's good. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, nderirĩria mũno. Rĩu ũyũ mũrarĩrio nĩ mũndũ mũikari wa Gĩtengera. Nĩ mũikari wa Gĩtengera. Ũraiguire tũkĩanĩrĩra Gĩtengera yao. Arauga onake nĩ aramĩenda. Na ndĩramakio nĩ thogora ũcio ndoka njuĩke mũira. Nĩ kũndũ kwega. Ngai oharĩa mũrĩ Mwathani angĩmũteithia mũke mũndũ egwatĩre. Kwaca ũcio ũrerirĩria atĩ ime harĩa arĩ mũkongo nĩ mũkomboro. Oke ake. We ũreciria hihi kũgũra wĩke atĩa na mũgũnda ũcio? Ndĩreciria ngũre njoke njake mũciĩ wakwa wa gũikara. Niĩ ndĩ mũrĩithia wa ngũkũ. Rĩu ndĩrona gũkũ environment ĩno rĩ. Ũndũ mbere by the way ngũkũ itiendete handũ hena congestion. Rĩu harĩa Gĩtengera harĩa njikaraga rĩ nĩ hanjĩtie kũgĩa congestion nene mũno. Ngũkũ ciendaga handũ hena ta karĩra rĩu ta gaka. Rĩu gũkũ kũngĩka kiuga nĩ gũkinyanĩra hau tondũ nĩ gũkinyanĩra gũtuĩke gwa kũihũrĩrĩra rĩ. Niĩ nĩ gũkorwo thũkũmĩte. Gacoka rĩngĩ harĩa hangĩ ũgakorwo kĩanĩrĩra rĩ. Gakorwo ningĩ ngĩthiĩ ho. So nĩ kũndũ kwega. Alright, thank you mũno makĩria. Wĩ ta mũikari wa Gĩtengera. No wega kwĩgwatĩra Gĩtengera piũ. Ndona woka na kairĩtu ke haha. Nĩ kũĩ Gĩkũyũ? Gaka gatirĩ Gĩkũyũ. Gaka gĩkwaria Gĩthweri tondũ gokire gũkũ geka. No getagwo atĩa? Getagwo Mĩrĩ wa Irimũ. Mĩrĩ wa Irimũ. Na wa Irimũ nĩ Mũgĩkũyũ. Na gatiũĩ Gĩkũyũ. Andũ oĩ. Wa Irimũ? Cika hapa. Wewe wĩnyitĩre. Tware haha ũguo. Okay. Nĩ araigua. Nĩ araigua. Ndakĩmatware haha. Kwaria nĩkuo. Ta no reke tũgeithie na Gĩkũyũ. At least ngeithi gũtirĩ mũndũ ũrigagwo. Tũgeithie na Gĩkũyũ. Hi viewers. Uga na Gĩkũyũ. Uga na Gĩkũyũ. Muriega viewers. Muriega viewers. Aeroreri. Muriega aeroreri. Muriega aeroreri. TV wa Baruthi wa Thayo. Twĩ gũkũ na tumeona shamba. It is a nice place. Yes, and we are possessing it by faith. That's good. Nimeona mkizunguka na mam. Njia moja ya kuipokea cha lazima. Unajua jana tulikuwa tunahubiriwa na Pastor Garuya how to kuigwatĩra kĩa hinya. Sijui utaitaje kwa Kiswahili. Kuigwatĩra kĩa hinya. Kujishikia cha lazima. Kĩthũri kĩrora kĩharaihu mũno no nĩ kĩrageria. No nĩ gĩgũkĩte. Korwo no hote kuona ndĩna Bible ya Gĩthweri haha. No ndirikane tũrathomire kũ. No ndirikane tũrathomire maandĩko marĩkũ ira. Tũrathomire kũ. Nĩ Matthew kana nĩ Jeremia. Kujinyakuria. Kujinyakuria. Nĩ gũtaha kujinyakuria. Kujinyakuria. Nĩ gũtunyana. Okay, nĩ gũtunyana. That is grabbing. Ĩyo nĩ grabbing. Ati wananchi wamejinyakulia shamba ya wenyewe pale bypass. Ĩyo nĩ grabbing. Uri. Ndari kera maandĩko macio mararĩa. Rĩu njamba matuone gĩtwa gĩa Gĩthweri. Gũtirĩ mũndũ ũngĩririkana matũrathomire ha. Ika ndĩ arutwo makoo mahana atĩ. Atũmagĩte atĩa na Gĩthũngũ kiugo kĩu? Kwĩgwatĩra kĩa hinya. Na Gĩthũngũ? To possess. To possess. Yes.
Atire turare nyu kirathi tumura tumutirare kirathi ri. Turathomire basi iriku. Tutathomire Mathayo na turathoma Jeremia. No haria turathomire horo wigie riri ati uthamaki wa Ngai matuko-ini macio ma tene ngana nginyagia riu ni kwihatiriria agabihatagiriria aga he handu turathomire inyui Jeremia 30:16 ketwa turore ho tiriza waru ni arutwo ri maikagia maitho kabere ire mwalimu kirathi makako mwalimu hau hanga athomithia makarora topic iyo imbere keturore Jeremia 30:16 neguo Jeremia 30:16 turore Jeremia 30:16 ni ndeka twathomire Jeremia no haritagirika exactly ni cigana Ngaroya ni gutwira guku iramuona ndiye gutwira roho no kumwira ni turamwira Jeremia 30:16 kuma hinde ya Johana good maitu na kirunia kanitha haria mbere biyo miaka mingi biyo eni kirekano ni arakimenya kuma ni Mathayo ni ritaradikana riciga watiriza haru no wagwa tu Mathayo nimerudi Mathayo nimetoka huko eni Mathayo Bauga ni Jeremia ketwa turore Mathayo ira Mathayo okay ira Mathayo okay kuma hinde ya Johana mubatithania uthamaki wetagirwo good kumiliki turenda kiugo kia Bible Matthew 6:9 Sami arauga ne kumiliki Matthew 6 na niguo guo kumiliki 11 kaite tamakana ndwari kirathi kaba we ndio na kabathia kirathi na machopi tondu andu othe turari kirathi ni tuhanaine tuire bo moithuo kinya maina amaria ndio ngimuhurira acha ni kwandika marandika handu ka note guciria gakariganira atiriri ati Mathayo kende mathomere Mathayo 11:12 kende mathomere tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Elia atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Ndio wanyito horoshio. Koguo ri uthamaki wa tene kuma hinde ya Yohana Mubatithania wale wakwigwatira kia hinya koguo na migode no tukwigwatira uguo that is it kai nema be ngorari kirathi ne gwetekera kirikaniro na gwetekera uguthi na Jesu riu tokoro mwitu waku no yatukitie ndimurutaga ta kiugo kire kiuga Jeremia muonie nginya iritu emu gwika ate kuririra Ngai ndimuonetio uguo good munyitiririo uguo ni ona ngithi kwata nguweretera ni anyitagirira muno niguo Ngai kai uri wakuhikia na agakena ai mutumia muhoi Ngai uyu riu ndimuhoyagira mabaruthi thaithaga Ngai muno akamuhe muno hata ndungu madari hakiri Ngai akamuhe mundu mwega macio nimo mahoya tukuhoya ndio ngoma nake niyo ikiuga hata kumuhunjiria ngoma ni akiwe yahunjirie Jesu atuika goe kiugo kinya kainaina erire Jesu atiri na ithe ti handike ungikagwa Ngai ni agatuma mundu wa gukunyitirira uranyita horocio riu mamu ndaigua horo wa mandiko ri we wi sawa aya ko ithu turari kirathi na gutiri ono mwe wanyita ona charity kamore andika woiga na ni akuthikagiria ngiuga no ndangiendikire tundoi mashua ndirigwa wathoma amenye basi handu ni hau no ni ndiona arutu aria turathoma nao kirathi kiu ni nguthama marathi na bairo barothi kirathi kiu ni nguthama ibuku kirathi kiu tungikara rebe moithu othe nithu ona thina tahota gukorwo ni muoyo ni kwandika riu wega ni urahoyaga simiti angikiriganirwo agicoka kanuni right na ni gwira marandikaga no ne matire na tuto mewe kiriria marandikaga guku ui haria tothoma makandika riu nona wandika screenshot-aga no honge coka no ho mangia coka no riu handu ha gu screenshot ri kiandikwo mutwe ni muone anyite nigetha ungikorio ta mamu ri nona guthio mandiko-ini ni orocio gakwo ri mwega Jeremia ri Jeremia 30:16 ni raririo ni Triza
Jeremia 30:16 Jeremia 30:16 Ketorole turathomire Jeremia no igwe nĩ kũririkana turathomire Jeremia turathoma Matthew ketorole Jeremia maraiga nĩ cigana 30:16 Jeremia 30:16 niyo gadi na Bible ciothe tabe tuthie Mathayo thome Mathayo na Gĩkũyũ Mathayo 11:12 ati kuma matuko ma Johana Mũbatithania gwatari uthamaki wa iguru ni ukoretwo ukihatĩrĩria good kikirikio kio kiria gwethaga ya githuri ndirahota kumukania wega uthamaki wa iguru ni ukoretwo ukihatĩrĩria gutherema na wandu aria mehatagĩrĩria nio mawigwatagira na hinya very good yagikwera akiruta wega biu hau niho gwethaga mundu gwitwo Tiriza wa Rui no nduguthomete Jeremia ungicoka ya githweri Jeremia hihi hata kuga guo uguthomete Mathayo aca ngwambitie na Jeremia twaga mamuona kiria ario na Mathayo ria ndikori ni guthomete Jeremia atiriri ngukirorete Jeremia ni kiraria na njira njega biu Jeremia ngithome Jeremia no kethome Jeremia 30:16 tiko auga 30:16 hala 16 gati no riri andu ari othe magakung'aurania ona one riu ri ni ndikwendaga hau tuma hakumiriki iyo ni turathomire Tiriza wa Rui ndiraregana nikio ngugite Jeremia na Mathayo no ri andikuri tuguceragia ni riu ri Mathayo ria kwihatiriria that is it riu nwanyi thoro ucio gwatira kihinya hau niho riri hau niho horo ucio tukwendaga ucio wi thiini wa ibuku ria Mathayo 11:12 yes nwanyi thoro ucio koguo ri twi Bethel Gardens Kitengela na ino ni project ya Harvest Investment Company Limited twina director haha ajene kwa gitukunyira maiganona thank you very much Tiriza wa Rui akristo ni wona karari kirathi tono waririkana turathomete Jeremia na wamenya ni cigana no imbere muno makiria riu ri project ino turendia milioni 1 cash installment tukendia 1.1 deposit ni ciringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 project ino ri mamu barabara ino ingikirwo rami guci no wona tukaga corrugation ine kuma haria guka hane kilomita 6 haha ngikirwo rami ungiuka na ndagika 6 or less na rami todo equivalent tutaraga kilomita 1 korwo ndagika 1 ugitara na 60 km/h koguo hangikirwo rami ungiuka na ndagika ici 6 no ithuĩ twina muthuri ni tukaga ona cio no haria tutangenda kumuhanyukithia no hangikirwo rami ri ona uke kahoro guka na kiria kina ndagika ici 6 na matu wahituka ni njui ndukuroraga wega reke ngutarire indo iria wahituka ukiambata nigetha wona ugicoka ri riu thi hingurire maitho wega to ni njui gitengera nduri waciona ni kwenda ukikuruka ri urore kana ukuona Acacia Crest Academy urore Acacia Premier Villas Acacia Premier Gateway orere hotel Catholic Diocese iria nene to mihituko hau ndigano amiona AC ndunamiona haya riu tugikuruka ri uhingure maitho wega tondu ndona Acacia Crest Academy Acacia Premier Villas Acacia Premier Gateway orere hotel na Catholic cia andu hamwe wathi wa batite hena Osoit Gardens hega signboard ona kahana rangi wa Safaricom etagwo Osoit Gardens Kasiri Adventure rio hau Kasiri Adventure senior chief Mutunkei Primary School rio twahituka haria no ona Oloika International School the Blue School rio haria tukiambiriria haria he villas icio na International Leadership University ndikiri haria Peace Gardens rio tukuragia haria uguo twarugama uguo na mugunda munene nikikiki AIC Oloika Church twamehituka hau tukiambata karima-ini koguo indo icio ciothe cirore wega ukikuruka riu ri kiria gitumite tuhure mbica ici itangiria tukwira aria mai ri riri nirio hari wahituka Oloika International School hau uguo nirio riri nikikiki Oloika ndikirio hau International School I think it is ciothe nyumba no amiona ya rogongo that is it ino nayo iha ibeno iha
Nyumba ĩno no ngai kenda ĩno haha. Haha ũguo. Oh, that's good. Thutha wa booster. Rĩu andũ a Ngai nĩ tũkurĩrwo, oya namba ya thimũ, ũke inbox tũgũikĩrie mabu. 0798 008 008. Namba ya Phyllis 0725 342 987. All right, 0725 342 987. Na yakwa 0798 008 tokoneka hahura igũta na nĩ raigua tarĩ kana gũthira karathira nĩ karenda gũtica nĩ karatica na tũgũcoka online rĩu rĩ kĩtombe tũhũmũke o hanini o ndagĩka 2 kana nĩ gathiĩ reke gathiĩ o gũthiĩ kĩndĩ muonagia mũgũnda haha nĩguo ũyũ mũgũnda ĩno nĩ bara makĩone wega ũyũ nĩ njirani ũyũ nĩ njirani aca ngarĩ gakũhetũka ũyũ nĩ njirani ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ njirani ũrĩa ũngĩ moni gabura harĩa ngarĩ harĩa kamateire oi gabura kamateire harĩa gabura kamateire nĩko kau ke harĩa ũguo haya rĩu ũguo ĩno nĩyo project mũndũ ũrenda oke inbox nĩgetha na by the way thiĩte gũthiĩ hena mũndũ ũngĩ ndakwĩra ũroire hwaĩ mũndũ ũngĩ ũroire hwaĩ number 10 nake mam ndonenda harĩa kĩanda na ndona thiũrũrũkĩra mburoti igĩrĩ ndinakĩmenya kana ndũĩ ciothe kuoya mũrata witũ gwĩtwo Ani Ani nĩwe ũroire number 10 aroire number 10 okay na koguo angĩkorwo no wende mburoti ti nyingĩ by the way nĩ mũkĩra ũyũ wa bara na mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara akĩra rĩ mburoti thata wanu rĩu ngwĩciria tũrorete mburoti 20 tũrarĩ 22 last time 22 that means we are around 18 or so tũgũmũconfirmĩra as soon that is it nĩibo ũcio tũkwaragia ũhoro wake rĩ nĩ ũyũ na ti ũmwe ũngĩrora harĩa mbere nĩ ũkuona nyũmba ĩngĩ ũngĩrora harĩa mbere nĩ ũkuona nyũmba ĩngĩ haya ũngĩrora haya nĩ ũkuona ũyũ nĩ ibo ũyũ immediate neighbor haya ũngĩrora ũyũ ũngĩ haha aka nĩ tũkũhe handũ a Ngai tũkũrĩkĩria hau mũgĩe na mũthenya mwega. God bless you so much.